Kiha kiria kigomeire nyarari cia mubira Harambee Starlets thutha wa kurutwo ngucanio-inĩ cia mwaka uyu cia AFCON ni giakitie ciuria nyingi muno meciria-inĩ ma Eddie oro hamwe na atongoria a ciama cia mibira guku bururi-inĩ. Our national women team, the Harambee Starlets, qualifying for the second time running for the Women Cup of Nations to be held in Ghana. Itu-inĩ ria kiama kia CAF muthenya wa ira, kiama kiu ni kirakorirwo gikiuga ati muthaki Annette Jackie Mesomo ari mukinyaniru gukorwo agithakira timu ya Equatorial Guinea, noguo timu yo ndiri na kigirio ro giothe gia gukorwo ikinyita itemi ngucanio-inĩ cia mwaka uyu cia AFCON. Starlets maraigĩtwo thĩinĩ wa Group B hamwe na timu ya South Africa, Nigeria na Zambia, na maratanyĩtwo gũkorwo makiumagara kiumia gĩũkĩte gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Ghana kũrĩa ngucanio icio iratanywo gũkorwo ikihanĩka kuma tarĩki 17 mweri ũyũ nginya tarĩki 7 mweri wa Dithemba. Kĩũria kĩnene a Kenya mareyũria rĩu nĩ kana ona thutha wa kiama kia FKF gucokia cira riko hena mwihoko wa timu ĩno guthaka, kuona ona mbere yo muikariri giti wa kiama kia FKF Nick Mwendwa ni aratetaga na kuga ati matire na mbeca cia kunyita itemi ngucanio-inĩ icio. Our worry is if the questions continue beyond today, then what it means is that the 43 million we have asked for, the ministry will not have. Rĩgũkorwo rĩ igũtha inene timu ĩno kwaga kunyita itemi ngucanio cia mwaka ũyũ, kuona atĩ timu ĩno ĩrakoretwo kambĩ-inĩ kwa makĩria ma wiki 2 na amwe a athaki maraumĩte nja wa bũrũri gũka gũthakĩra bũrũri. Thank you guys. Thank you so much. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Cohi wa Ithebeth.